Arĩa othe tũciaranĩirwo amwe me mĩharatĩ. Na makĩria ngageithia athikĩrĩria othe a Inooro FM mwena wa Girigiri, mĩena ĩyo yothe. Nĩguo. Kũrĩa kanitha ũrĩa ndungataga wa Jerusalem, harĩa Girigiri town handũ hegwĩtwo Teachers. Yes. Ndĩmere atĩrĩrĩ, Mere. mĩtambo ya Inooro no mĩega. Amen. Ahe thayũ. Amen. Amen. Inooro rĩ thayũ, rĩ gĩkeno. Ĩĩ. Na nĩ rĩnoraga andũ nginya kĩroho. Nĩ. Matũrie wega-inĩ wa Ngai. Amen. Nayo ceceni ĩno itũ twendete mũno rĩ, ĩrotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Atangathi othe mũrotherema. Ngai wa mwaro mũrathima na mũtindie wega-inĩ wake. Amen. Amina, amina. Onawe Ngai agwĩke wega. Amen. Wamũkaĩra agakũigua. Nĩguo nĩguo mwarĩ wa Ithe witũ. Ũkĩmũrutĩra na ũkĩmũtungatĩra agakũhithaga. Amina. Na agakuongagĩrĩra hinya na ũũgĩ. Amen. Amen. Asante sana. Asante na mimi nashukuru sana. Thank you. Ndakena. Ona ithuĩ nĩ twakena. Ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ. Ciarĩkia gũkorwo cikĩhanda wega thaa 11 cia rũcinĩ. Na tũramenyithio mathaa wega nĩ Changamkia Krisi, kũrĩa tũrenda gũgĩkũririkania mbeca cirĩ gũkũ kwa Inooro FM. Tũkĩnyitanĩra na Changamkia Krisi, tũgagĩkwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ wĩharĩirie kwĩhotanĩra mbeca. Mwarimũ mũcwe nĩ agũka na mirioni 1.2. Atigĩrĩre he mũhotani wa mirioni, atigĩrĩre hena mũhotani kana ahotani erĩ a ciringi 100,000. Ũrĩa tu ingĩenda gũgĩkwĩra nĩ atĩ ũtigĩrĩre we nĩ ũcoketie kĩũria gĩaku, nĩ ũcoketie ciũria ciaku, nĩ ũingĩrĩte kũu *236 *2#. Kitu rahisi kabisa, ũndũ mũhũthũ mũno mũno makĩria. Hatirĩ mĩnoga. Ciũria cihũthĩte biũ. Ciũria na ndũraheo atĩ ũcagũre anja nyingĩ, nĩ A na B. Na tondũ mũthiki wakwa ũkoragwo wĩ mũndũ mũgĩ rĩ, ũkwaga kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi nĩkĩ? Reke tũtigĩrĩre atĩ ona ithuĩ ici mbeca Changamkia Krisi ĩtanathira, ona ithuĩ nĩ tũriugaga, nĩ tũrĩrutaga wĩra, tũkarũgama tũkauga kwa Inooro nĩma nĩ kuga na gwĩka. *236 *2#. Ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Thank you. Etagwo Mary Gĩthĩnji o ta ũrĩa Jerusalemu ĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma, niĩ hatarĩ na nganja ũguo noguo ngoro yakwa onayo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Mwathani. Rwĩmbo rwega biũ, TBT maneno thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 7, na reke tũhingũre ikereka ritũ rĩa kerĩ na gũthoma ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa ũtũmĩte gũkũ gwa 22989. Reke ndore na ngorwo ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ta rĩu nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gravi kuma mwena wa Molo. Gravi kuma kũrĩa mũciĩ wa Molo, na Smart Jokam me mĩtambo-inĩ. Nĩ ndĩrona Kariũki Mũcubi wa kuma kũrĩa Gathambĩ onake mĩtambo-inĩ, tũrĩ hamwe mũno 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 makĩria. Wega ta wega, Ngai akũrathime. Nĩ ndĩrona nginyagia mũrata ũngĩ witũ haha ũguo aranjĩra etagwo nyina wa Brian, ĩ onake ndakĩrĩ na ũru. Thengi mũno nyina wa Brian. Rachel Jenga, asanti sana, kwerwo atĩa? Wĩ mwega? Tondũ niĩ ndĩ mwega, niĩ ndirĩ na ũru. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩroko kĩa ũmũthĩ, na makĩria kũhe kĩheo kĩa muoyo na ngetanio na matigari ma mũthenya ũyũ wa TBT ĩno ya tarĩki 19. Na ngĩrora kalenda yakwa ĩranjĩra atĩrĩrĩ, TBT ĩngĩ ya mweri ũyũ no ĩmwe tu, na nĩ ya tarĩki 26. Mweri ũyũ wĩna thikũ 28. Wow, masiku zimekimbia kukimbia. Wanjirũ nĩ JM Menge ndĩgũkũ mwena wa Totari Molo, nĩ ndakuona. Ona Mũkristo original wa Subukia ũranjĩra wĩ tuned. Ndirango wa Famco wa Sagana, ndũngĩriganĩrwo nĩ kũgeithia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara, tũmũkumia Yesu Kristo, wa Faraji Malimali kuma kũrĩa Kĩkope Gilgil, nĩ ndamũkĩra icio ngeithi. Toni wa Tuktuk wa Karatina, onawe ndũgĩkorwo na ihinda rĩega, geithania mũno mũno mwena ũcio. Agamenya ndagweta Karatina, onake Panuel Wainaina ndarĩ na ũru, ekũrĩa Karatina University. Meri Meri wa Kĩaragana, ndũkĩgeithĩke. Mũikari wa Kĩrĩnyaga ũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo aha wa Muna, salimika sana. Onaye Charles wa Gas, kuko vipi warahũka ũmũthĩ? Wĩ mwega, ndũgĩtinde thayũ. John Gĩthenya wĩ kũrĩa Hill Titimboroa, onaye ndũmĩrĩri yaku nĩ yanginyĩra wega. Tuko pamoja Wanjirũ, nĩkĩo ndĩrenda gũgũtũmĩra register itũ. MD Brownie Kajira, Esther Karanja wa gwa Cairo, Ndagĩtarĩ Catherine wa Njĩgũna, Nancy Nancy's Bamaja wa Heho Shopping Center, Rachel Jenga Gĩcuru wa Raini, Cũcũ wa Twana na John G wa Bagaria, ayo othe me mĩtambo-inĩ. Wanyike makanika ndiagĩkuona, Kim wa dawa wa marigiti ndiakuona, Joan Shike gwaranjĩra wĩ present, Pyrex Peter ndũgĩtinde wega, ndingĩriganĩrwo nĩwe Simon Maina Baba Koi wa kuma kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ, ona mũrata wakwa gwĩtwo Reverend Chaplain John Njage wa Faith Based Rehabilitation Center kũrĩa mwena wa Eldoret. Ngai akũrathime na agakũhithaga nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũkoretwo ũkĩruta. Ngai agagwĩkaga wega mahinda marĩ mothe. Wanjirũ, nĩtũgũgwĩtĩtie rwĩmbo, kaĩ ũkĩriganĩirwo rwĩmbo rũrĩa tũgũgwĩtĩtie? Mandiriganĩirwo, sijasahau. Ngĩkinya kwĩharĩria kũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ, namo mahũa ma rũci nĩ mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ mũrarako. Na ngĩkinya kwĩharĩria kũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ, namo mahũa ma rũci mathaka no matuagwo mĩigua-inĩ mũrarako. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Nĩ mũhutia wanjĩraga ũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai, na nĩ mandirikanaga kwĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na tionekaga. He Mũhunjia wanjĩraga ũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai na nĩmandirikanaga kwĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩonekaga na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Inoro mugi nĩ mũtare. Ngoro yakwa ririkana kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria kũria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya nginya rĩ. Ngoro yakwa ririkana kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria kũria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya nginya rĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Kawĩra karĩa ndutaga niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara mũini ũyũ ũrona nyinaga niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ona kanitha mũnene mwega ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara na ciringi ĩrĩa ndĩnayo niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ona kĩhiko gĩthaka mũno ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ũtungata ũyũ ndĩnaguo niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ngari ĩno ndĩratwarithia niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara kanyũmba karĩa ndĩnako niĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara ona kĩhiko gĩthaka mũno ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara amũhunjia mũrũgamu wega ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara muoyo wa tene na tene ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakara na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩtigĩirwo ũyũ wa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Etagwo Njerũ Thiga na tũkĩmũhoyagĩra kũhona kwa naihenya rwĩmbo rwega agatũririkania rũcinĩ rwega atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo na season ihinda-inĩ rĩrĩ season ĩrĩa ũragerera nĩ season nditũ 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 nĩ season ya ruo nĩ season ũraigua nĩ ũritũhĩirwo biũ nĩ season ya kũrĩra nĩ season mũthikĩrĩria wakwa ya kũhinyĩrĩrĩka nĩ season ya ũgakorwo nginya mwĩhoko rĩu ndũrĩ naguo rĩngĩ no rwĩmbo rũrũ rũratũmĩrĩria rũgatwĩra atĩ Ngai nĩ acokagĩria mũndũ kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa kĩũrĩte agagũcokeria nginya kĩega makĩria ũkũruta wũira na nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ mũno manakorwo magĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rũrĩ ta TBT ũgakorwo ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ na ũgaita maithori nĩ ũndũ wa marĩa ũragerera Nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makorirwo marĩ tough, ũrĩa maũndũ makorirwo marĩ igeranio citarĩ na anja. Ũkarigwo mathĩna maya magathira rĩ, thĩna ũyũ ũgathira rĩ, ruo rũrũ rũgathira rĩ, maithori maya rĩ, ngatiga kũrĩra rĩ, kũhona gũkũ ngahona rĩ, mĩaka ĩyo mĩaka mĩingĩ, no Ngai agacoka agagũcokeria mahoya maku. Ũrĩa tũrerwo nĩ atĩ tũhote kana twĩthomithie gũkiragĩrĩria tũrĩ andũ a gwĩtĩkia, tũtagwĩcokia mbere ya Ngai, tũmwĩhokete na tũmwendete na tũmũtĩĩte, na gũtirĩ hĩndĩ akareka tũtuĩke a gũconoka. Kĩu ũrehoka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, atĩ Ngai nĩ agũkũhe rĩ, ndakũreka ũrĩre na ndakũreka ũconoke. Kĩu ũranĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩraga Ngai akũririkane nakĩo, ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na Ngai ugaga na maũndũ mothe makahanĩka. Ũkũririkana Batimayo nĩ akaire, na akiuga niĩ ndikũreka Jesu ahĩtũke o ũguo, na Jesu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ wahonie. Nĩ ũkũririkana, na Ngai akĩmwĩka wega, Jesu Kristo akĩmwĩka wega, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. We ũranyitanĩra nani mũthenya wa ũmũthĩ, tũragĩthererũka wega TBT ikĩrĩka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ, na nĩ ndona rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra nginya kũrĩa Facebook Live, nĩ ndona nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra kũrĩa YouTube Live. Na rĩu nĩ ndĩrona mwena wa YouTube Live twĩna mũrata wĩ haha aranjĩra niĩ Wanjirũ rĩ, ndĩ mũrathime. Ũyũ nĩ Zabron Njuguna aranjĩra we nĩ arahũkĩte. Kĩmotho Lefty onake ndakĩrĩ na ũru. Nĩ ndĩrona nginya mũrata ũngĩ witũ aranjĩra Wanjirũ gũkũ kwa Inoro FM Facebook tuko on sana. Nĩ Boniface Kairũ kuma kũrĩa Mũrarandia mwena wa Mũgoiri, mũtumia waku nĩ wamũgeithia. Nĩ ndakuona ona Isaac Mwa ũrauga ndũkĩrĩ na ũru, good morning. Rose Njuguna onawe good morning. Shadrack Maina asubuhi njema. Morris Werengai onawe ndũkĩrĩ na ũru wĩ mwena wa Kabras. Nĩ ndageithĩka mũno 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 kuma kũrĩa Kigali Rwanda. Ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Isaac Mwangi. Ngai agwĩke wega wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Rwanda. We ũratũthikĩrĩria wĩ nja wa bũrũri, Ngai agwĩke wega. Nĩ ndĩramenya Rachel Jenga onake nja wa bũrũri, kũrĩa mwena wa Iraki, asanti sana. Praise God. Reverend Johnson Kamau Maina wa kuma kanitha wa AIPCA kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, asanteni sana. Nĩ ndĩrona nginya Kariũki Mũcubi wa kuma kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga e mĩtambo-inĩ, na arĩa othe magaithĩtie patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW, asanteni. Ta Sister Jamuma, ta Ndirango, ta mũndũ ũgwĩtwo Kariũki, ta nginyagia JM Menge, mũthenya mwega. Wanjirũ nĩ wageithĩka, nĩ ndageithĩka mũno. Reverend Deacon John Macharia Mũgambi wa AIPCA Menyere Leshau. Nĩ ngoragwo na ndungata nyingĩ mũno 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 wa kanitha wa AIPCA. Mungu ambariki zaidi na zaidi. Nĩ ndĩrona mũrata ũngĩ witũ aranjĩra niĩ Wanjirũ nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra nawe. Nĩ mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu wa Bushana Primary and Junior School kũrĩa Gatundu North. Aha, tũgĩthererũka wega. Mr Philip Kang'ara wa County Government ya Kĩrĩnyaga ona ndũkĩreke tũkwendithĩrie ihinda rĩega, mahinda mega. Ndũgakĩriganĩrwo rĩu tũrĩ thĩinĩ wa Lent season. Ĩni tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkwĩnyerekia, ithuĩ nĩ tũkwĩnyihia, kana atĩ ni wa tuktuk wa Karatina, ithuĩ nĩ tũkwĩka atĩrĩrĩ, nĩ tũkwĩrutanĩria biũ, nĩ tũkwĩrutanĩria biũ thikũ ici 40, nĩ tũkwĩrutanĩria biũ tondũ Ngai nĩ agũtũhe hinya. Roho Mũtheru nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, Roho Mũtheru nĩ ũgũtũhe ũũgĩ, Roho Mũtheru nĩ ũgũtũhe thayũ. Wanjirũ tũgoce Mwathani. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina. Ehe, Ndagĩtarĩ Paul Kivisho PhD QBE HSC, asanti sana gũkorwo ngĩetha TBT ĩmwe ũtũinĩire, kana atĩa. Mũhesh Maina wa magũrũ wĩ kũrĩa mũciĩ wa Mwĩki, nĩ ngatho. Na rĩu ingĩkĩhingũra thimũ ciakwa, ingĩhingũrĩra thimũ ciakwa rĩ, nyamũkĩre thimũ 2 3, na ndũgakĩriganĩrwo mbere ya tũhingĩte tabarĩra, no ngũcoka mwena ũrĩa ũngĩ na hote kwaranĩria nawe. No reke nyambe nyone thaa ici rĩ, ngũhota kwaranĩria na ũ na ũ. 0722 200 720 na 0735 989 989. Betty Yvonne, Thengi muno na ũgakiuga request yaku tumecheza. Hello, good morning. Yeshiro. Nĩ kwega mũno wa Njohi, happy TBT. Happy TBT maneno ofinĩ wa kĩgogo-inĩ gũkũ tũtirĩ na ũru. Nĩguo. Tũkarathimwo na mbura wega wega ona ira no ĩrathandanire. Aya nĩguo. Ĩĩ ona rĩu gũkũ no kũrathuthua no ira nĩ araurire mũno ndĩnago mathaa merĩ mega. Ameni. Ithe ũcio ti Ngai reke ngwĩre Shiro na nĩguo tũramĩetereire. Ũcio nĩ Ngai ũtũririkanĩte. Ĩĩ na gwakarua nĩ njũĩ arĩ o wega agaithĩke harĩa arĩ. Ĩĩ. Reke ngwarahũre HSC OGW Dr. Patron Mũrĩithi wa Kang'ara mũthuri twendete mũno arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri Mbembe arahũkĩte arĩ o harĩa Nyĩrĩ taũni. Na mheshimiwa Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mwĩki. Othe nginya Ndirango wa Famcom na mũndũ ũgwĩtwo Panoro ainaina arĩ Karatina University ndĩmere atĩrĩrĩ. Moke haha nginya Michael Njogu nĩ wa Kĩgogo-inĩ na thimũ mũno wa Fausto. Nĩ ndakena wa Njohi kwaranĩria nawe, asanti sana. 0722200720 kana atia Karoki mũcubi wa kuma kũrĩa Gathambĩ Kĩrĩnyaga onae mũrata wakwa gwĩtwo 2W kuma Watuka Kĩeni mwena wa Nyĩrĩ County Maina Kĩbogoyo Hotel harĩa Naivasha Highlands gwa shida no tũrathererũka wega. Mwarimũ Kariũki wa Acrodaboni Mũiga thengi mũno. Mũndũ ũgwĩtwo wa Cai wa Margiti nĩ warahũkire. Nyambura wĩ kaunti ya Murang'a onae Ngai akũrathime na ũkageithia wa Kayuya. Aha wa mwena wa Kariemu wa Njirũ wokarĩ gũkũ Orukalau ũgũcemania na Gachara wa Kirita na Jane Gachara nĩ ndakena. Ona Icirũ wa Makũyũ ndũgĩtinde thayũ ndũgĩkorwo na ihinda rĩega gĩtaũ wa Tarbo Mĩrĩ wa Kamuru onawe nĩ warahũkĩte wega. Njeri wa Thĩka onawe TBT njega. Mwarimũ Mũigai wa Mwangi wa Thũbiri Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩbarikiwa zaidi. Bishop Kĩhuria wa Ngũnjiri wa AIPCA Mũkaro South Diocese kũrĩa Ũthaya na nĩ njũĩ ũkoretwo na ithuĩ mũno mũno mĩaka mĩingĩ Bishop Akihuria. Aha, Fred Kinyozi wa kũrĩa Kiserian ndũgĩtinde wega. Reke nyone kana tũkũhota kwaranĩria na mũthikĩrĩria ũngĩ maũndũ makorwo me mega. Good morning Inoro. Good morning. Amen. Nĩwakinya Turimoro. Ndakinya Turimoro ndacemania na MCA mtarajiwa Beni Gĩthu gũkũ Turimoro. Ĩ Beni. Ĩ gũkũ Turimoro nĩ tũrakũnyita round and clear. Rĩu rĩ ĩkĩnjarahũra mũndũ ũgwĩtwo JM Menge kũrĩa mũrĩma Ritoto Limoro hamwe na batha. Pastor Francis Ndirango wa kanitha wa Hosana kũrigania na kanitha na cukuru wa St. Bridens harĩa Kĩrangi. Itakia mũgwe mũkorombothi wa Kamano wa Kĩrere. Nĩ ũguo. Mũcirie harĩa natharĩ-inĩ ya mĩrĩma mĩtatũ akĩtarũgĩra mandathi ma kũrĩa breakfast na akĩagĩa na mũthenya mwega hamwe na mũhĩa wa iria mĩrĩma mĩtatũ mũrĩmo wa gatatũ. Thengio. Reke tũgacayanagĩra nĩ ũndũ wa mathaa kana atĩa engineer Mark Adams Nyaga wa Gĩcobi tũkageithia atatũ kana ana. Helen Ignatius asanti sana ndakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkĩnginyĩra gũkũ gwa 22989. We wĩ kũrĩa Facebook Inoro FM, we YouTube Inoro FM. Thengio mũno. WhatsApp number citũ 0722200720. Mili kuma kũrĩa Murang'a Ngai agwĩke wega mwena wa Nyakiambi Elbago nĩ ndakuona ngũkũmanyagi. Philip Jogo wa Mau Summit ndũkĩreke nyamũkĩre o ĩmwe tu tũgetha twambe tũikĩrie tu hanini. Hello, good morning. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Nĩ mũkristi? Nĩguo. Asante sana. Thengiũ mũno mũngirisi ũkoragwo wĩ mũkenu hĩndĩ ciothe. Wanjirwo nĩ TBT ĩni nake Mathansan Kayeko. Ni rwĩmbo nĩ ithe wa mwathani witũ thaa 11 na ndagĩka 26. Mwathani arogocwo. Waingĩra mĩtambo-inĩ karibu sana. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. ithatũ tũkũbataire tondũ thaa ciaku nĩ nyingĩ kwĩ marakara twagũthaitha wĩtĩkĩre omana na ithuĩ ũnĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we Mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ĩndĩ tũgũconoka mũno twĩ mbere yaku tũtihotete gũikara ũrĩa wendaga na tondũ wĩ watha nyingĩ gĩtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakũhoya ũndererie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we Mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ithima cia maĩ noguo ngoro ikũnyoteire Ngai Ithe witũ gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩka ũndũ mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũnenĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we Mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Inoro FM ceceni yaku we. Gĩtongia mũndũ wa na thĩinĩ Ngai Ithe witũ tondũ angĩtonga no agwatie mũndũ wa igũrũ riri waingĩhomeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ nanagia Jesũ nĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we Mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ndererũka Mũciĩ wa Tũginotana. Iũngano ũyũ tũnganĩte Ngai Ithe witũ ũmwe witũ na mabata matiganĩte na tondũ twĩ ciana ciaku nĩtwagũthaitha tũhonie nĩithuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we Mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Tũndererie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we Mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Tũndererie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we Mũmbi witũ reke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Mother and Son rwĩmbo rwega rũgetwo ithe wa mwathani witũ. Rĩ thinacara rĩu yatigaria ndagĩka 29 tu, thinacara yatigario ndagĩka 29. Aha, na nĩtũgũkorwo na ndungata ya Ngai o ndagĩka nini tu nĩgetha atũhe kiugo, kiugo gĩtwarĩrie, kiugo gĩtũmĩrĩrie ihinda rĩtarĩ haraya. No mbere ĩyo rĩ, Wanjirũ ĩndũkugĩte tũtũme message ĩ Wanjirũ ĩndũgũtwĩrĩte twandĩke ndũmĩrĩri ĩ ĩndũgũtwĩrĩte nĩ ũgũthoma ĩni ngugĩte nĩ ngũthoma na nĩkĩ no thiĩte na mbere na gũthoma ici messages cingĩhĩte kũingĩha na nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa we mũthikĩrĩria gũkorwo tũrĩ nawe. Reke njuge nĩ kĩrathimo kĩnene mũno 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 makĩria gũkorwo we wĩ part ya timu ya Thererũka nĩ kĩrathimo kĩa magegania. Ngai agwĩke wega mũthikĩrĩria, Ngai akũririkane na atuĩke wa gũkuona gũkuonekera maũndũ-inĩ mothe na gũkũhitha mahinda mothe kũrĩa ũkumagara ũmũthĩ, tondũ nĩndĩramenya nĩ ũkumagara, nĩndĩramenya nĩ ũgũthiĩ gwetha ũboco waku wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩndĩramenya nĩ ũrera Ngai akuonekanĩre, grace yake ĩtuĩke yaku gũtwarana nawe kũrĩa ũgũthiĩ wendeke na wĩtĩkĩrĩke, na makĩria kũrĩa ũgũthiĩ rĩ Ngai agakinya mbere nĩgetha ũgĩkinya kuo maũndũ makorwo marĩ maharĩrie. Ngai arogwĩka wega, ameni. Ihoya wahoya warahũka, ihoya rĩa thayũ, Ngai arokũhe thayũ. We wahoya ihoya rĩa kũgirio maithori nĩ Ngai, Ngai arokũgiria maithori. We wahoya ihoya rĩa Ngai aririkane mwana waku, Ngai aririkane your home, mũciĩ waku, Ngai ahonie ngoro yaku, Ngai aroigua ihoya rĩaku mũrata wakwa. Na thengio mũno nĩ ũndũ wa nginyagia kũrĩa gwa 22989 tondũ nĩ ndĩrona Philip Kamara njĩra harĩa Zimmerman One Can Stage ya nduthime mĩtambo-inĩ. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe onake taguo, mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Shemaguka Digital wa Kĩamũtuĩra Kĩrĩnyaga onake aranjĩra ekuo. Wanjirũ Maathai wa SNL Laikipia Finest nĩ ageithĩke. Ĩ Njoroge Mũgatũndũ wa Sawela Naivasha Wanjirũ ekuo mũthĩ ĩni atĩre okorwo kũrĩ andũ matatĩraga nĩ mũrata ta ũcio witũ. Jambo jambo, Gaicuru nĩ ndageithĩka. Mama Ken wa Varisho, Ben wa Nyahururu, onawe Ngugi wa Solai kwa Nyakinyua wikora mwena wa Solai, uwe na wakati mwema. Wanjirũ rũmwe rwa Sibisa nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai. Gĩtawaru Magongo na Gaceri ona inyuĩ geithĩkai mũno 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 makĩria. Ira twambe tũikĩrie tu hanini. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ yonwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Jesũ akĩĩra kanitha ũcio wake ama. Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanene. Kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciarĩ. Gũtirĩ kuonana gũtikũ ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroneire. Araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki. Barabara cia thahabu cikaihũra kenwa theru. Kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanene. Kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno Thank you muno Rosa Njoki wĩ kũrĩa Juja tuned. Thank you muno Jathe Man we mitambo-inĩ. Ruth Peter, asante sana. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mageithie. Asante sana nĩ ndona mũrata wĩgwĩtwo Helen Magnesias twaranĩte na ithuĩ wega kuma rĩa cihandire thaa 10 cia rũcinĩ. Maxwell Bryan wĩkũra mwena wa Ngong Wanyoike makanika uko ndani. Gidi wa ũka wĩkũra mwena wa Kiserian na ndũkĩmageithie. Teacher Jenkins Mwangi wakwa Ben kũrĩa Naivasha wakamano wa Kirere wĩ Kĩgumo West County ya Murang'a onaye machinery wa Mathioya good morning ũkauga shauri moyo gũtikĩrĩ na ũru mwĩna thayũ. John Kinyozi wa Masto harĩa Juja Masto uwe na wakati mwema. Ndathiĩ kũrĩa mwena wa Rumuruti kũrĩa Laikipia County nĩ ndakuona Sharu Mpenda Safari Ngai agwĩke wega. Nĩ ndona he mũndũ ũgĩtwo Danin K onake ndarĩ na ũru. Kariũki mũcibi wa kuma kũrĩa Gathambĩ Kĩrĩnyaga, tũrĩ nawe mwena wa Facebook Inooro FM, Linet Omobasi ona Caroline Mremboshi na mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Naivasha kũrĩa mwena wa Mirera. Ngai agwĩke wega na kuonekanire mũthenya ũyũ wa TBT ĩno ya tarĩki 19 mweri wa kerĩ. Ruth Peter wanjĩra nĩ ũkũgeithia ikaria Kĩrĩnyaga mũno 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 makĩria, mere mathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria tondũ nĩ tũmwendete. Good morning Titus wa Autoguard, nĩ ndakena mũno gũkuona Kĩmotho Lefty tondũ ndwagaga kũnyitanĩra na ithuĩ, ndwagaga gũtũthikĩrĩria mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa kũrĩa gwa Cairo, ona mũndũ ũgwĩtwo Richo, asante sana. Aha, mwena ũcio wa Iraki Baghdad. Wanjirũ Reverend Father Patrick, ni wa kũrĩa mwena wa Mwea, nĩ ndageithĩka. Thiĩ na mbere na gũtungata, thiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai, nake Ngai gũtirĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩwe. Onawe Maina wa Magũrũ, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, nĩ ndona Mwangi Njogo, mzee Mwangi Njogo, nĩ ndakuona mũrata witũ ũgwĩtwo etagwo atĩa kũrĩa mwena wa Kiserian Pastor, uka ndakuona kuku WhatsApp namba itu. Teresia wa Malewa, asante sana. Good morning Wajiro, good morning to you too. Emma wikora muci wa Munyuthika macina mokorino onawe nĩ ndakwendera ihinda rĩega wĩ mwena wa Muiga kaunti ya Nyĩrĩ. Beth Thuo wĩ kũrĩa wĩtagwo Mwea, God bless you. Harĩa handũ hetagwo Kĩmunye nĩ ndakuona Mama Joy wa kuma kũrĩa Kagio, tinda thayũ. Ndona mũrata ũngĩ witũ wa harĩa Mũkarara etagwo Josiah, nĩgeithia mũrata witũ ũgwĩtwo Maina. Nĩ njĩni akũgeithĩka ona nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Mwangi kana Mwaci wa Kĩrĩnyaga. Samuel Maina Mataiga wĩ Outer Ring Road, ũranjĩra onawe ndũkĩrĩ na ũru. Yatigaire ndagĩka 17 tu nĩgetha cihande wega thaa kana thinacara cia rũcinĩ. Rwĩmbo rwa Stanley Njoroge kana Kamũrigo rwĩtagwo tigiti wa matu-inĩ. Mashungwa marigu na ndimũ urorokana woya mangotore uhuthire tigiti wa matu-inĩ wĩna kwĩhingũrĩtwo thitĩnji biti mashungwa marigu na ndimũ urorokana woya mangotore uhuthire tigiti wa matu-inĩ uyu mwitio na gĩcambio njohithigana wici na ũtharia kwerea ingore ne shaitani etumetenge maleti Ni ni uretefia kama twine tigiti wa gothiguru wana wa mudhara fene uhe ana wa ni Jesu narwa narwa na mituki hare Jesu thakame onde mataga elio meya na thakame. Ceceni hakuhĩ nawe. Oiye yale mwambura yuraga Nathima gacaria gwakwĩyũa Ngari ĩngĩ ũkahĩndĩ ĩyo ĩgũĩte Twagũtiga tũthiĩ na Jesũ. Iwuiye yale mwambura yuraga Nathima gacaria gwakwĩyũa Ngari ĩngĩ ũkahĩndĩ ĩyo ĩgũĩte Twagũtiga tũthiĩ na Jesũ. Riũa rĩngĩhiũha thitĩnji Kũgera ũkũngwo na kana heho Icio no imakania cia caitani Arore kana warĩa Inoro mugi nĩ mũtare. Rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna Tondũ gũtirĩ ũroiga ndararuti Ũrĩa wamenya nĩarĩte tigiti Aracaria ũngĩ nĩguo marĩe. Rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna Tondũ gũtirĩ ũroiga ndararuti Ũrĩa wamenya nĩarĩte tigiti Aracaria ũngĩ nĩguo marĩe bĩa. Yũrĩte na gatagatĩte Narua na ihenya mũtharaba-inĩ Kwĩgatĩra tigiti wa igũrũ Na mwakinya thitĩnji gwĩruge. Hihi nĩũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ Wonagwo mũtharaba-inĩ Ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩmataga Therio mehia na thakame Mũrate ĩyo nĩyo bĩa. Lakini hata sasa asema Bwana nirudieni, nirudieni. Lakini hata sasa Bwana asema nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Thank you so much. Rwimbo rũinĩtwo nĩ Shang'ombe Catholic Singers Kwaresma mahinda-inĩ maya ma kwĩnyerekia. Aha, yatigaire ndagĩka ithathatũ Wanjirũ nĩgetha cihande thinacara cia rũcinĩ. Hapo ni ukweli, ndagĩka o ithathatũ tu Wanjirũ nĩcio wĩnacio. In fact na ndĩna ndagĩka nini mũno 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 tondũ reke njuge ndĩna ndagĩka ĩmwe. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ George Kifaru. Ona Esther Karaja, asante sana. Ndakena nĩ ũndũ waku Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa Charismatic Catholic. Ndakena nĩ ũndũ wa Mother Bob wa Makomboki. Basically nĩ ndakena nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wanyitanĩra naniĩ mũthenya ũyũ. We woya ihinda wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri, God bless you. We silent listener harĩa hothe ũrĩ nginya nja wa bũrũri, barikiwa sana. Muthenya wa kĩrathimo, muthenya wa thayũ no wa kĩhara kĩganda ũrĩa kumagara mũthikĩrĩria ũrĩa kumaga waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiguo gũcoka hwaĩ-inĩ kana Tetũ wa Cai wa Marigiti na Patrick Makanika wa Nyahururu na Ngugi wa Kĩhingo Mattress tondũ ithuĩ tũkumagara tũrĩ na Ngai kana te ndagĩtarĩ Kamau wa Lanete tũkumagara tũrĩ na Ngai atũnyitĩte guoko na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcoka moko matheri. Maina wa magũrũ nĩ ndakena na tukuhinga tabarĩra itũ na gũthoma kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW arĩkĩtie gũkorwo agĩtũtũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ aratwĩra tũngĩtiriha na kiugo kuma thimo-rĩ maũndũ no makorwo me mega. Tũngĩtiriha na kiugo kuma thimo 21 mũhari wa 9 maũndũ mangĩkorwo magĩrĩte mũno mũno makĩria. Nĩ kaba gũtũra nyũmba igũrũ koine-inĩ gũkĩra gũtũra nyũmba thĩiniĩ na mũtumia wa haro. Kiugo kĩega thimo 21 mũhari wa 9. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, ngakũhoera mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo. Tũticemania rũciũ. Yuma TBT. Rwimbo rwega muno rwa gĩgatoreki rwĩtagwo Nirudieni Mimi na arĩ korwo nĩ ma twacokerera Ngai witũ. Rĩu nĩ thinasara na ndagĩka 58. Good morning. Arĩ thinasara na ndagĩka sorry thaa 11 na ndagĩka 58. Thinasara rĩu in fact yatigaria ndagĩka ĩmwe na nĩ ndakena mũno. Wanjirũ nĩ atũtwara wega na nginya rwĩmbo rũrũ rũrũ Nirudieni na arĩ korwo matwacokerera Ngai tondũ nĩ tatuorire harĩa twarĩ tũrogĩcokerera Ngai. Na rĩu tondũ yagĩtigaria ndagĩka ĩmwe nĩ wega naniĩ ngĩkũhe ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ wa ma nĩ atĩ gũkũ Inooro FM mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ndĩna mbia na ndĩraria ũhoro ũrĩa wĩho na haha tũraria ũhoro wa ciringi 1.2 million. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩreciria no ndĩcinengere mũndũ ũmwe nĩguo ndĩreciria no no ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũgerera 22989 mũndũ ũmwe atobore. No imagine ingĩgwĩtĩra 1.2 ta ũrĩa ndĩretĩire mũthuri ũmwe aranjĩra andũ mamwĩtaga Mũgĩtha. Mũgĩtha nĩ wa harĩa Mairũ Mũgwanja. Mairũ Mũgwanja ĩrĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Laikipia na aramũkĩra arĩ kabucĩrĩ-inĩ tu gake, kabucĩrĩ gatangĩnina. In fact araugire endagia mbũri na tũmagũrũ ũguo na tũthubu, aramũkĩra mirioni ĩmwe. Ũmũthĩ no ndĩinengerane irĩ 1.2 million kũrĩ mũndũ ũmwe kũringana na ũrĩa ũkũnjĩra. Kĩoe thimũ yaku rĩu nĩ star 236 star 2 hash, wĩre Ngai 1.2 no ũkorwo ũkĩibatara. Ũririkane tũgatiriha mũthenya wa Jumatatũ, koguo hatirĩ mũthenya ũngĩ watigara wa Thursday o tiga ũmũthĩ. Good morning. Inooro, Inooro, mũgĩne mũtare. Wanorirwo nĩ Inooro ĩ tũkĩũhĩga. Inooro ĩ nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuhagia tũiyũragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena. Inooro ĩ nĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuhagia tũiyũ. Inooro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara ngĩkũmenyithia mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa hathara ya mĩtino ya mĩaki ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda icigo-inĩ ngũrani na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ na hathara ĩtangĩtarĩka. Nĩ kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ atongoria thure harĩa na hamwe na arĩa amũre marahinyĩrĩria thirikari ya gĩcigo kĩu ĩgĩtongorio nĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata ĩgacĩrithie mĩbango ya kũhũrana na mogwati magĩtongorio nĩ seneta mwamũre Veronica Maina. Marenda gũkorwo na iceceni hamwe na ngari cia thima mwaki icigo-inĩ ciothe. Mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Murang'a Victor Kĩnuthia nĩwe ũratũmenyithia riboti ĩno. Gũkĩire gũtukire matũũra-inĩ matiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, mĩtino ya mĩaki ĩkoretwo ĩkĩongerereka na njĩra nene kũrĩa ĩracũngĩrĩria hathara nene. Seneta wa gũthukio Veronica Maina orĩtie thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a kuongerera ngari cia kũhũrana na mĩtino ta ya mĩaki na kuongerera ceceni cia kũng'ethanĩra na mĩtino wadi. Tũngĩũria county government thima mwaki igakoragwo hakuhĩ na wananchi, ambulance na thima moto emergency response ya Murang'a tũroria ĩkĩrwo iga igũrũ kũrĩ ũrĩa ĩrĩ nĩgetha tũtige kũiguaga atĩ nyũmba yahĩa yathira. Na kuona mĩtino mĩingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ thĩna wa thitima, mũmbunge wa gũthukio Sabina Wanjiru akĩũria mũingĩ kwagaga gwĩtambĩria thitima na njĩra cia ngungo. Atĩ he bata andũ mageragĩre gacĩra ga Kenya Power mũndũ akĩenda gwĩkĩra thitima. Thitima tiga gũcina na mwaki no yũrage mũndũ. Na nĩ wega ũrĩa mũndũ athiĩte gwĩ Kenya Power tondũ nginya mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra waya nĩ mũndũ ũthomeire wĩra ũcio. Mĩario yao ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua ũrĩa ugĩte mũhĩnga ũngĩ ũgũmagĩra ngari cia thima mwaki rĩrĩa cirathiĩ kũhoria mĩaki nĩ ũkunderu wa barabara cia matũũra iria andũ aingĩ metahĩire. Na makĩria ona barabara ici tondũ cia under classification E na D, na nĩ wĩra wao tondũ nĩ mũronio magĩtũtwara igoti-inĩ nĩgetha ma maintainage njĩra ici cikĩgĩe na mĩaramano ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ona ngari icio cingĩkorwo cikĩrĩ ho cigakĩona gwa kũgerera nĩgetha ikahota gũkĩingĩra na gũkũ macinani hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩgĩa na njanga ta ĩno ya mwaki. Marĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara rĩrĩa seneta Veronica araheanaga nyũmba ĩmwe yakĩire andũ a bamĩrĩ ĩrĩ gakũhĩrwo na gũtirĩ kĩndũ mahotire gũthara. Rĩrĩa twagĩa mũtino wa mwaki tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ okorwo nĩ ngari iria twĩ nacio cia mwaki korwo kũraihu mũno, no tũhoe thirikari itũ ya Murang'a Tuongere ngari cia kũhoria mwaki nĩgetha korwo nĩ kũndũ ta Kandara tũgakoragwo na ngari ya kũhoria mwaki, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ta ĩno yaheaga na ĩngĩ ĩrĩgĩte kũhea arĩa mũrĩmo, korwo nĩ twarĩ na ngari kũrĩa Kandara, ngari ĩyo nĩ ĩngĩakoretwo ĩkinyĩte gũkũ. Koguo reke tũrie Gavana Kang'ata, onakorwo nĩ tũĩ nĩ ũraruta wĩra, wongerere bidii mũno nĩgetha tuone response system, tũkaigua kwĩna response Kandara, kwĩna response Kangema, na cirĩ hakuhĩ na mũingĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mbeũ njĩthĩ kũrĩa wodi-inĩ ya Nyakĩo gĩcigo-inĩ gĩa Kĩnangobu Nyandarũa nĩ matetete igũrũ rĩa gũcerithĩrio kwa mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ cia bũrũri. Makaya mao magĩũka ona thutha wa thirikari kũhetũkĩra kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba kwĩranĩra atĩ Akenya nĩ marĩgatithagia ibandĩ na ihenya matekũrĩhĩra o tiga arĩa maracierũhia. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũrĩ na riboti ĩno. Kama unataka ID mara ya kwanza hakuna kulipishwa, lakini kama ulipoteza ID yako unafaa kulipa. I am happy to see that technology is applied, including the fingerprint system, to make sure that no person who doesn't deserve gets national ID. Thengia ya thirikari kwĩranĩra kũhanyũkia mũtaratara wa kũheana ibandĩ, mbeũ njĩthĩ mwena wa Nyakĩo Kĩnangobu maugĩte nĩ makoretwo na thĩna mũnene wa kũheo ibandĩ, kuona kũrĩ matũire metereire ibandĩ ciao kuma mwaka wa 2021. Kuma Rwanyambo, Njogu-inĩ, Kĩhunguru, Kware, Mĩcinda na Barainya tũrĩ andũ aingĩ na tũthiaga kuoera gĩbandĩ o njabi-inĩ, koguo ĩyo nĩ mileage tũhũthagĩra ngiri gũthiĩ na gũcoka. Atongoria aitũ, kaĩ mũtangĩhota mũke na kaũndũ tuoyagĩre ibandĩ ici citũ karangatha, nĩ tondũ thaa ici kwĩna issue ya nginya ibandĩ cia 2021. Ibandĩ icio andũ arĩa moeire karangatha 2021, ibandĩ icio citirĩ ciakinyĩra ene, na mangĩkorwo tũtingĩhota kũgĩra mũciĩ mĩciĩ rĩ, tũtigĩkĩrĩrwo karangatha hau center na nĩ tũgũkĩyumĩria tuoye ibandĩ. Maugĩte harĩ bata ũtungata wa kũheana ibandĩ matũra-inĩ ũtambio nginya mwena ũcio, kuona arĩa marĩ mwena wa Rwanyambo mathiaga mwena wa Njabi-inĩ na ũguo kũhũthĩra mbeca nyingĩ, ũndũ ũrĩa waya gũtũma namba nene ya mbeũ njĩthĩ kwaga gũkanyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte kumana na wagi wa ibandĩ. Na gũkũ twĩna marakara maingĩ mũno mũno mũno, tũrona kũndũ ta North Eastern maroya gĩbandĩ gĩkauma na thikũ 3, gũkũ kwĩna anake mena waiting kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Thaa ici tũraria kura ciraheanwo door to door kũrĩa North Eastern, Rift Valley, Nyanza, no gũkũ Mount Kenya no thire headquarter kũrĩa Engineer ta ithuĩ aikari a Nyakĩo. Twĩna kĩeha kĩnene mũno na thirikari ĩno, na ona gĩaikara mĩaka 2 gĩbandĩ gĩaku ndũgakiona, nĩ ũkagio mũno nĩgetha ũkĩone. Ica ikuhĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩerĩga kwĩranĩra atĩ ibandĩ cirĩoyaga gatagatĩ ga thikũ 3 nginya thikũ 7 kũheanwo kuma mũndũ eyandĩkithia. As a result of application of latest technology, Kenyans can get their IDs in a matter of minutes, and delivery to the various registration centers happens between 3 and 7 days using the live capture machines. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa